Akirekereria ndumiriri ya COVID, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe augĩte mũingĩ ndwagĩrĩire kũgwagwagwo kana ũrũmĩrĩri wa mawatho ma kũhũrana na gũtamba gwa COVID-19 kuona ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku mũrimũ ũtambĩte na gĩkĩro gĩa 13% no nĩ thutha wa andũ angĩ 945 kwandĩkithio ta arwaru erũ wa mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ ithimi 7,295. Our positivity rate continues to be high. Today, as you know, yesterday we had over 14%. Today we still have over 13% in terms of positivity rate. And those are high numbers because what you are saying is that in every 100 people, 13 people are infected. And therefore we continue to urge our people, all Kenyans, to be careful. Kũringana na Kagwe gĩkĩro kĩa mũrimũ gũtamba kaunti-inĩ itiganĩte nĩ kĩongererekete kũrĩa kaunti imwe ihutĩtio na njĩra nene na kwandĩkithia namba ya igũrũ ya arwaru. Kwa mũhiano ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku kaunti ya Nairobi yandĩkithĩtie arwaru 416, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Mombasa na arwaru 73, kaunti ya Kiambu na arwaru 72 na kaunti ya Kilifi na arwaru 52. We are observing an increase in cases in other counties, including Kiambu, Kajiado, Lamu, Makueni, Murang'a, Nairobi, Nyandarua, Taita Taveta, and for the first time also Tana River County. This observation is consistent with the projections of increased spread of COVID-19 in the month of July. Kilifi nĩ ĩmwe ya kaunti iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩa thikũ ithano andũ 239 nĩ marwarĩte na rĩu thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrekereirie mawatho merũ ta kũhingwo gwa thoko nini na kũrũgamio kwa mĩthako na ũrĩa kwagarara mawatho maya agũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. Kuanzia leo kwa siku 30 tunataka tuone ikiwa pengine tunaweza kuregesha idadi chini. Kwa hivyo hatutakuwa na haya masoko huru katika jimbo letu la Kilifi. Na pia yale masoko ya kawaida tumesema kwamba katika masoko yale lazima watu wavae mask na hakikishe kwamba hawakaribiani na kuambatana. Hatutalenga kila mwananchi kwa sababu wakati tunachukua kila mwananchi na kupeleka police station huko pia tunaeneza kusambazwa kwa magonjwa ya COVID-19. Kwa hivyo kwa wakati huu tutalenga wale wako na uzito ya majukumu fulani katika sehemu fulani. Ikiwa ni matatu ni driver wewe ndio tutalenga. Na tukikupeleka kotini tunaangalia hiyo sako yenu. Ni wangapi katika hiyo sako wamepelekwa kotini? Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku andũ angĩ 216 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ na ũkinya namba ya arĩa mahonete 188,438 gũkũ na andũ angĩ 16 makĩhotwo nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinya ikuũ ciothe 3,926. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.